Thukuru itiganite gicigo-ini kia Laikipia West ikoretwo igomeirwo ni mathina matiganite muno makiria thina wa indo iria ikoragwo ikihuthika ni arutwo ta ite, metha na roka njega, ndeto iria ithingithagia uhoti wa arutwo gwika wega igeranio-ini. Undu uyu niguo utumite mundu wa wendi mwega rungu rwa gikundi kia Ngoro Yatha Foundation gutacukia ikinya ria guteithia thukuru wa Nyakiambi na Roka ite gatagati-ini ka indo ingi nigetha kunyitirira githomo. Ihoya riria ningi korwo nario gwi thirikari itu ya Kenya tondu ni kuri mbeca iria irekagiririo ni thirikari, mbeca icio igakinyaga on time mathukuru-ini maitu nigetha ona cukuru ikahota gukorwo ni yahota gwibanga, guthondeka irathi, kugura roka ta ici, maundu activities ciothe cia thukuru. Ni akoretwo akirugama na andu aria mena wathe guthie kumatwarira uteithio, na hindi iria twanyitire ripoti ino ngiona ni wega ona ni ndimurehe nigetha wira uyu araruta nake aigua ati ni kuri na andu maramwikira hinya ndi umwe wao. Nikio muthenya wa muthe twi guku cukuru ino ya primary ya Nyakiambi ni tondu hindi iria arageire na report ati ciana icio ni irabatara kuheo lockers na nicio ici umuthi arehete nigetha turugame nake nigetha foundation ino yake ya Ngoro Yatha ithie na mbere na kuruta wira uria watumire amiambiririe. Muna Jomo uria niwe mutongoria wa gikundi giki augite mitangiko ya arutwo gukua mihuko minene ya mabuku ni undu wa ugitiri wa indo ciao, kurehe riera riega mathomo-ini hamwe na kunyitirira aciari, nikio matacukitie ikinya ria guteithia thukuru uyu. Ciana ikuaga buku na bagi ni aciari maguraga. Roke no yoka mwana uyu ni agukorwo na ihinda riega tondu buku ni akuhingira, no kuburi ru aranindi na cabi ahingira mabuku make agakua ma homework na matigukorwo makiura tondu au mbere ciana ici imwe ni nini cia grade 1 cierwo ithie na mabuku itingihota kumenyerera, ona mwana no aige buku bara nate no ru mwana ena roka atigia hingira no agakora buku tondu arabatara guthie gwika homework na buku iria nacio. Arutani hamwe na aciari marenda thirikari gwitikira kurekagereria kigina kiria gitumagwo mathukuru-ini ihinda-ini riria riagereire, kuona mihango mingi thukuru-ini ni irituhaga ni undu wa kwaga mbeca. No turie nginya thirikari ya bururi witu wa Kenya tondu ni twi thirikari through ministry ya githomo ni kuri mbeca marekagiriria macukuru-ini nigetha iteithiririe mabuku na indo iria ingi. Ihoya ria tungioya thirikari ni ati itikire irekagiririe mbeca ici mahinda maria magiririkeire, ni tondu cioka mahinda maria magiririkeire ni turahe arimu ihinda riega muno ria kuhota guthomithia ciana ici na gukava syllabus mahinda maria magirire. Oho ni mahinyiriirie ikundi cia andu a wendi mwega kugia na ihinda ria guteithiriria mathukuru matiganite maria mari matura-ini niguo kugacirithia githomo. Ndira appeal kuri andu aria othe maratuigua ona alumni a cukuru teno ni wega mucarie mundu ta Muna Jomo ni tondu ni cukuru citu okite guteithiriria nigetha moke mamuteithirie na indo ciao. Handu-ini ya Kameme TV kuma Kinamba kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Francis Mwangi wa Wira.